kirere mari mbere yao twariria tiri uyu hone twariria tiri uyu ndugatahike ciana ici ndugatahike muci uyu ndugatahike utonga wao ndugatahike rugamo wao oh sharaba twario honio wa muci uyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I speak the spiritual edge. I speak the spiritual edge. I speak the spiritual edge. Dariaro irigo. Dariaro irigo. Dariaro irigo. Igoro rĩa maitũ. Igoro rĩa wa mucio. Igoro rĩa ciana ciake ciothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Naguo mũrango ũrĩa wahingũkire. Nĩtwaũhinga ũmũthĩ. Nĩtwaũhinga ũmũthĩ. Nĩtwaũhinga ũmũthĩ. Ũyũ mũrango angĩkorwo wahingũrirwo nĩ thũ. Angĩkorwo nĩ ithuĩ twahingũrire. Mũrango njĩra yothe wahingũkire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwaũhinga ũmũthĩ. Ndũrĩ na inya rĩngĩ. Ndũrĩ na ũhoti rĩngĩ. Na gũtirĩ wonje thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩtwarega wonje thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩtwarega wonje thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩtwarega wonje thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ona tĩĩri ũyũ. Ona mahiũ mao. Jehova ona nyũmba ici. Ona magereti gwaka. Ikarega gwakĩka. Ndwaria Jehova. Guoko gwaku kuonekane. Hinya waku wonekane. Nĩtwaria muoyo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩtwaria muoyo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Igũrũ rĩa mahiũ mao. Igũrũ rĩa mawĩra mao. Kĩrĩa gĩothe metanĩtio nakĩo. Twaria mĩhũmũ yaku. Twaria mĩhũmũ yaku. Twaria mĩhũmũ yaku. Narĩo Isaia 42:22 ĩkauga andũ aya nĩ aku no nĩ maiyĩtwo na makaborwo magacoka makaingĩrio thĩinĩ wa njera na thĩinĩ wa marima na gũtirĩ ũrauma maume. Ũmũthĩ twauga maume naguo ũhotani waku wonekana. Twamatiga moko-inĩ maku. Jehova arĩa othe marerutĩire ũhoro wenu wĩrutie yenu ndaria kĩrathimo na rĩu nĩtwamĩamũrwo mũthĩ ĩtuĩke kĩrathimo kwĩna haca na mũciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaria kuma ũmũthĩ Jehova tũrĩa ũtũũraga muoyo wothe ũraheanire wothe ũgarimĩkĩte njĩra o yothe ona barothi wathe ona barothi TV twaria hinya waku na ũtugi waku na kiugo gĩaku Jehova gĩtũũre kĩmagitĩrĩte. Jehova tũrĩa ũtũũraga muoyo mbeũ yaku ndĩkuaga ĩciaraga maita igana maita 60 na maita 30 na rĩu ndaria umithio na matunda kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Twamatiga moko-inĩ maku na ithuĩ tũkiumagara mwena wa gũthiĩ Kĩrũgũya twahoya journey mercies. We pray for divine protection. Nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na Ngai wĩtĩkĩre gũthamaka na kũngĩkorwo kwĩ mĩario yaririo aya matigateithĩka kuma ũmũthĩ nĩ magũteithĩka kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahona twacokia Ngai. Amen. Amen. Amen.